Njirani nĩ gwatuĩka he mũthuri ũtarĩ mwega. No rĩu tũtiakĩrĩ na kĩrĩa kĩu, na rĩu nona wĩtĩkio wa tene, andũ nĩ makoragwo na wĩtĩkio mũnene mũno. Ndarĩ ciringi ĩyo yahũthĩrwo nĩguo ndarwarire na ngĩrwara, na ngĩrwara biũ. Ĩĩ, nĩguo acokire kwĩ Ngai, akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, na tondũ Mwathani nĩ hoyagĩra andũ rĩ, na ndũrĩ wanyima kĩndũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte niĩ baithikiri ndakũhoire na ndũheaga? Erirwo, ndũrĩ wanjĩra nĩ mĩki ĩrĩkũ, ndũrĩ wanjĩra nĩ from kuma kũ. Rĩu ũguo. Nake ena mĩaka 8 agire onjire akĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ, akĩ paralyze. O ta ũrĩa wahana. O ta ũrĩa ndahanaga. Na paralyze nĩ ndathumbũkire mũno, ngĩthiĩ Kijabe, ngĩcokio na gũkũ Nairobi ũguo, agĩkwo operation. Tondũ ahona rĩ, agĩkũra magũrũ makĩambĩrĩria kũinama, gakinyaga na haha ũguo. Ngĩmũcokia Kijabe, agĩthĩnjwo, na rĩu magũrũ macio makoretwo mekĩrĩtwo kĩ iratũ cia plastic. Rĩu nĩkĩo atindaga akiuga agũrĩrwo kĩ, agũrĩrwo baiki. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itũ, thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Ngai atũrathimĩte nayo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K, na ngwĩraga we nĩ ngwendete mũno tondũ we wĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njũke haha oro mũthenya oro mũthenya, na rĩrĩa wahe support nĩ ngenaga mũno mũno mũno. Ũguo thiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na ũka make sure nĩ wa subscribe, nĩgetha rĩrĩa ndaki upload any content ũgakorwo wĩ notified. Ngwĩraga no ũni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube-inĩ. Ĩkorwo ndũ subscribe ĩte, make sure nĩ wa subscribe. Itanagĩthiĩ mũno rĩ, reke ndĩhe thirĩ ũigana ũna kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing. Ndĩna broti ciĩkuo ngoretwo ngĩkwenderia, na ndĩrenda ngakũgwetera project iria ciothe twĩ nacio nĩgetha ũgecagũrĩra. Na ngwĩraga project iria twĩ nacio ciothe waigua ngĩkũgwetera nĩ project ciĩ handũ hega, harĩa ũngĩaka ngakwĩra hau no wake, harĩa ũngĩrĩma ngakwĩra hau no ũrĩme. Na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno, nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 5, tũrarora mĩaka 5, reke tuge ũguo, na ndirĩ ndakorwo na kesi o yothe kana cira o wothe wa mũndũ agĩ complain akiuga hihi nĩ agĩte kũheo title yake kana nĩ agĩte kuona mũgũnda wake. Mĩgũnda ĩrĩa yothe ndĩrakwenderia na broti ciothe ciĩna title. Nyambĩrĩre na mĩgũnda ĩrĩa ndĩrakwĩra twĩ nayo ya Emali. Ndirĩ ndĩrakũrehera video ciayo, no nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera very soon. Ũngĩenda kũgũra ĩka nĩ ciringi 500,000, ndĩramĩta Emali Loitoktok Road, 500,000 for 1 acre. Na wakĩenda kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment, ũkaigĩrĩra deposit ya 100,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6, no nayo installment cigũka 550. We rĩu ũrenda kũrĩma, ndĩrakwĩrire ndĩna mũgũnda ũhutĩtie rũĩ rũrĩa rwa Tana, ũhutĩtie rũĩ ka wega mũno, handũ ũngĩrĩma wega mũno ũtarĩ na stress, kana kwĩna riũa, kana kwĩna mbura, kana kwĩna kĩ, hau hatirĩ hĩndĩ irio cikaga gũtuĩka green. Kũu irio citũraga ci green tondũ maĩ me hau. Mũgũnda ĩka ĩmwe kũu ndĩrakwenderia 1.5 million, na wakĩenda kũgũra nuthu nĩ 750. Ũngĩkĩenda kũrĩha na kĩndũ tũtaga installment plan, ũkũigĩrĩra nuthu ya mbeca icio, mbeca icio ingĩ ũkĩrĩha na mĩeri 6. O hau Kithioko, harĩa Kithioko nĩ ndĩrakwĩrire ndĩna broti cia 250 hau, naho ngwĩraga nĩ hega ũngĩkĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia tondũ ciĩ rami-inĩ, 250,000. Wakĩenda kũrĩha na installment, ũkũigĩra deposit ya ngiri 50, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũgĩtwo Isinya ndĩna broti ciĩkuo, kũndũ rĩu ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, kũndũ kwega mũno, no nakuo no ũrĩme tondũ Isinya andũ nĩ marĩmaga mũno. Ũngĩkorwo wĩna ũhoti wa kũgũra mũgũnda mũnene Isinya, andũ nĩ marĩmaga mũno tondũ ona watua kwenja maĩ kũrĩa no wenje maĩ na moko, no ũhote kũrĩma. Kũu ndĩna broti cia ciringi 450,000 cash, na installment nĩ 500,000. Wĩigire deposit ya 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Isinya ngwĩraga no ndagĩka nini kuma Nairobi town, ĩ thĩinĩ wa Kajiado County, wahĩtũka Kitengela, Isinya nĩ na hau mbere. Icio ingĩ nĩ ici ciĩ ha Joska, handũ twĩtaga Ndobo-inĩ. Joska ndĩrakwenderia 600,000, no nacio ciĩ hakuhĩ na barabara. Barabara ĩno ndĩmwĩraga ĩnyitithanĩtie Kagundo Road na Mombasa Road. Icio ndĩrakwenderia 600,000 cash, installment nĩ 650, deposit is 100,000, balance you pay within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja, in a gated community, handũ hairige wega rĩu ũngĩgĩaka kamũciĩ gaku, mũndũ ũrĩa wendaga gwaka handũ gated, andũ arĩa mendaga kwĩrigĩria na hau. Ngwĩciria andũ arĩa othe, kambuni iria ciothe ciendagia mĩgũnda hau, nĩ cirigĩte. So nĩ estate ĩyo, ĩyo nĩ estate ngĩka mathabu makwa already nĩ nene. It's a big estate kuma bara-inĩ, mũgũnda wa more than 100 acres. Mĩgũnda ĩyo yothe ina gated community. Na ona ũyũ witũ no gated, tũkwendagĩria 2.5 million cash na installment 2.8, ũkagĩra deposit ya mirioni 1, balance ũgakĩrĩha na mĩeri 600. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, kana hihi ũngĩkĩenda ona niĩ kwaranĩria na niĩ, yakwa nĩ 0724 33 3313. Wĩ karibu sana. Ũndũ ũcio ũngĩ, angĩkorwo wĩ hau we wĩ mũciari hihi, kana wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, na no wende gũkorwo ũgĩthoma maũndũ ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, ũhoro wĩgiĩ content creation, digital journalism, digital marketing, maũndũ macio mothe, no ũtũcerere gũkũ gwitũ, tũkorwo tũgĩgũbundithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itũ ngũraga ĩrĩa ũngĩtũkinyĩra nayo nĩ 0724 33 3313. Mũke gũkũ tũkũranie, tũgĩe na skills icio. We be creative, we are living in a creative world. Ndũgagĩikare hau hau oro ũguo. Kana ndĩramwĩrire we mũciari, ndũkoe mwana waku thaa ici atĩ wambie kũmũtwara thianga ageke kothi ingĩ twekaga tene itakwenda gũcigweta mũno. Mwana okĩrage rũcinĩ agĩũka hwainĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ maitho, nĩ ndĩraturwo nĩ mũgongo, nĩ ndĩreka atĩa. Thikũ ici nĩ no kũgũra ka laptop hau, agakorwo agĩthũkũma mbeca, kana gakamera, agakorwo agĩka maũndũ make na agakorwo akĩearn a lot of money. So no tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ. Tũkoragwo Ruiru Bypass, opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana, nĩgetha tũkĩingĩre programu-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twamũnyita ũgeni eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa njerera haha, na ndĩ ndakĩmũrora ũguo nĩ ndĩrona she's our mom, na ngagĩkena mũno nĩ gũcererwo nĩ our mom here. Reke ndĩmwĩte ũguo ũguo. Ena testimony akwenda gũshare na ithuĩ cia gũtũ encourage, very encouraging, tondũ nĩ ngĩcithikĩrĩirie ũguo hanini ũguo. Wĩikare hau ndũgathenge, na nĩ ngũmũhe kahinda gaka kana kamweke gaka atũgeithie, na from there we continue tũthikĩrĩrie testimonies ciake. Karibu sana, mam. Okay, thank you. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Beatrice Wanjirũ. Na gũtuĩka he hĩndĩ Ngai anjĩtĩirie rĩtwa akĩnjĩta Pretty. Pretty. Pretty, yeah. Koguo nĩ ndĩta Pretty Royal. Na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndahonokire ndĩ kairĩtu kanini mũno na ngĩtũrĩra Ngai nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩ nĩguo. Ngoro yakwa nĩ ĩtũraga yendete Ngai na ĩkerirĩria ngarĩkĩrĩria wega ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Yeah. Thank you mũno, twakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ nĩgetha ũgĩshare na ithuĩ testimony yaku. Ĩguo ngwĩciria no twambĩrĩrie ambĩrĩrie gũkũmenya, tũke tũkĩte ũguo. Okay. Ah, niĩ no toguo ndauga njĩtagwo, na rĩmwe nĩ ngiraga ũguo ngaigua no nyende gwĩkĩra andũ hinya. Ndanerirĩria gũka, no ngacoka ngera Ngai, ihinda rĩaku norĩo rĩagĩrĩire. Ĩ nĩguo. Na nĩma ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, rĩtihĩtũkaga, Ĩ nĩguo. tondũ wo rĩrehaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ njiguaga ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩenda gwĩkĩra andũ hinya. Ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa ũrũgano rwakwa, ũrĩa twanatwarana na Mwathani, ũrĩa Ngai ananjĩkĩra, tondũ andũ nĩ makinyaga handũ makorwo nĩ hinya, makona maũndũ marĩa meranĩirwo thĩinĩ wa Bibilia ta matarĩ mama. Na angĩ makorwo magetĩkia, magacoka magakinya handũ makorwo nĩ hinya, makauma wega-inĩ wa Mwathani. Na niĩ nĩ ngerete maũndũ-inĩ maingĩ maritũ, thabarĩ igakorwo ĩ nditũ, no thĩinĩ wakwa ngagĩa na gwĩtĩkia Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai nĩ tondũ wa hinya wake, ti tondũ wa hinya wakwa, no nĩ tondũ wa hinya wake. Ĩ nĩguo. Koguo nĩ ingiuga ona harĩa nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno manaremwo gwĩtiria mbara iria managerera. Koguo nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka konekete, na ngakena nĩ tondũ wa kuona Simon K live live, Ĩ nĩguo. tondũ ndĩmuonagĩra o TV-inĩ, YouTube-inĩ, thikagĩrĩria mũno andũ arĩa maroka. Ĩ nĩguo. Koguo ndakena nĩ gũkuona Live. Ya live. Thank you mũno. Koguo na ndagĩkena nĩ gũka gũkũ. Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Amen. Yeah. Twambĩrĩrie rĩu kuma gũciarwo, tũke tũkĩte ũguo. Okay, niĩ ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo Mũrindũko, ona gũtuĩka mami maumĩte mwena wa Mũrang'a. Ĩĩ, na ndagĩciarwo, ndaciarirwo ndĩ mwana wa kerĩ. Mami witũ nĩ aikarĩte ihinda inene mũno atarĩ agĩa mwana, no nĩ agĩte kana ka mbere gagakua. Okay. Kumanagia na hau agĩikara atarĩ agĩa mwana, no nĩ atũraga ahoyaga Ngai, Ngai akamũhe ciana igĩrĩ, kahĩĩ na kairĩtu. Ĩ nĩguo. Koguo ndĩgĩciarwo ndĩ mwana wa kerĩ. Ĩhĩ. Na kumanagia na hau nĩ ndaingĩrire thukuru yetagwo Gĩtoi-inĩ Primary School. Ngĩgĩthoma nginya kĩrathi kĩa 7. Na nĩ ndendete gũthoma mũno mũno mũno. No unfortunately mamu ndakĩrĩ na hinya wa gũkĩndwara kana kũu mbere. No Ngai witũ nĩ agĩkoretwo akĩndeithia mũno makĩria. Ĩ nĩguo. Nĩ ndaiguĩte ndorwo nĩ hinya na ngaigua ta ingĩ mena hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa kweragwo ũhoro wa metagwo atĩa, kariko. Kariko nĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwerekana kariko iria itathomete. Koguo nĩ ndaiguaga ngoro yakwa yũrĩtwo nĩ hinya mũno, tondũ ndetĩtwo thukuru ĩtagwo Mary Girls, na no ndiakĩhotire gũthiĩ. No he mũkũrinũ wanjarĩirie, arĩ tata, akĩnjĩra ndige kwĩmena na ndige kũigua ta ũndũ ũcio wa ta ndĩ ta itarĩ mũndũ. Anjarĩirie very simple way, akĩnjĩra atĩ mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai na Ngai nĩoĩ mũtũrĩre wakwa. Na rĩrĩa anjagĩrĩirie ciugo icio, nĩ ndakenire na ngĩigua ũhoro ũcio wehera, na ngĩigua ndakena na nda accept ũrĩa gwagĩthire. Ĩ nĩguo. Koguo mami witũ nĩ ahikĩte, na ahikĩtio nĩ mũndũ mũame, no nĩ macokire magĩtigana, koguo tũreretwo nĩ mami. Yeah. Tũthiĩ na mbere. Okay, rĩu tũgĩcoka mũrindũko nĩ twacokire tũkiuma, tũgĩthiĩ gũikara gwa tata. Tũrereirwo gwa tata, tũgakũrĩra kũu. Ngĩcoka 1982 82 ngiuma kũu mũciĩ, ngĩũka Nairobi, na mũtũrĩre wakwa mũnene ndatũrire Nairobi, na ngĩtũra ndĩ o thĩinĩ wa Mwathani, nyendete Ngai. After that nĩguo nda Ngai aheire mũthuri warĩ mũhunjia etagwo Frederick Wamburu, no nĩ agĩcokire akĩpass 2022 nĩguo ahurũkirio nĩ Mwathani. Na Ngai nĩ atũheire twana, o twana tũingĩ, tũhĩĩ na tũirĩtu. Na Ngai witũ nĩ tũthiĩte na mbere, nĩ thiĩte na mbere kwĩhoka Ngai. Na that time nĩ twacokire tũkiuma kanitha wa Pefa ũrĩa twahunjagia, tũgĩũka kanitha tũkĩambĩrĩria kanitha, na kanitha ũcio wĩtagwo The Pillar and the Foundation of the Truth Ministry. Na rĩrĩa nĩ tũthiĩte na mbere, nĩ twathire na mbere tũkĩregister na tũgĩthiĩ na mbere, nowe akiuga araigua niĩ nĩ niĩ njĩtĩtwo wĩra-inĩ ũcio, na akĩhana ta withdraw, no bado no twakoragwo nake, no twathiaga kanitha na tũgakĩhunjia, na kanitha ũcio ũrĩ oho. Ĩĩ, no hunjagia ona rĩu. Ndĩ mũnini nĩ ndarwarire. Wĩ mũnini? Ĩĩ, ndĩna mĩaka 8. Nĩ ndarwarire na ngĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ. Ĩĩ, na ndaremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ, mami nĩ athĩnĩkire mũno na niĩ, tondũ athiaga ibarũa agoka ũguo na ndarehota kũndiga, tondũ nĩ ndĩrarĩra. Na nĩ ndarĩraga mũno, tondũ ndaugaga wũi magũrũ, wũi kĩongo, wũi ndai, ũguo Mũrimũ nĩguo uma kũ ũyũ? ndarĩraga. Eh? Mũrimũ uma kũ? Mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ ngũcoka gũkwĩra ũrĩa gwathire na mbere. Nĩ ndatwarirwo thibitarĩ nyingĩ, na mami finally erirwo atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ thiĩ ũgacarie andũ ago rĩu makwĩre nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ mũrimũ ndwakĩonekaga. Thibitarĩ nĩ waga kuoneka? Ĩĩ. Rĩu agacaria andũ ago? Ĩĩ, nĩgetha mamwĩre. Nĩ tene that time andũ aingĩ metĩkĩtie ago nĩo moĩ. Nĩma, nĩma, nĩma. Mũrimũ waga thibitarĩ rĩ, metĩkĩtie ago nĩo mangĩmenya gĩtũmi. Very true. No rĩu mami witũ, tondũ arĩ mũhonoku rĩ, akiuga mwana ũyũ Ngai araheire tũhũ, nenda kũmwĩta nĩ ekũmwĩta, na korwo nĩ wakwa nĩ ekũmũhonia. Koguo agĩstick na Ngai. O we ndathire rĩu kwa andũ ago? Aca, ndathire. Koguo nĩ athire na mbere gwĩtĩkia Ngai, gwĩtĩkia Ngai. No kwĩ mũkũrinũ warĩ wa itũra rĩu etagwo Helina, mũtumia ũcio agĩtũmwo nĩ Ngai. Akĩrwo ũgathiĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ, ũgathiĩ kwa Priska, na ũgathiĩ na ciringi nĩguo ciringi 1 tu. Ĩĩ, akĩmũria, na rĩu mũtumia ũcio nĩguo ena thĩna mũingĩ rĩ, ciringi 1? Akĩrwo ĩĩ, ũgathiĩ na ciringi, na makĩrwo moke marĩ andũ ana, koguo marĩ atumia erĩ na athuri erĩ. Na rĩu rĩrĩa, tondũ andũ nĩ makĩrirwo nĩ gũgoka mahoya, andũ nĩ mokĩte mũno. Na rĩrĩa mokire matũkora mũciĩ, kũu nyũmba, niĩ no kũnyitwo ndakĩnyitĩtwo. Na hĩndĩ wĩ mũnene? Ĩĩ, ndarĩ na mĩaka 8. Ĩĩ. Ah, na ironda, ndarĩ na ironda na gũkũ thutha, ndiakuĩkaga. Mami angĩanguire no nginya arute cuka ũcio kahora, nĩ ũndũ wa ũrĩa ironda icio ciahanaga. Ironda nacio ciuma kũ? Nĩ ona ndiũĩ kũrĩa ciaumĩte. Okay. Ĩĩ, rĩu koguo mami nĩ acokire akĩ o rĩu aciari rĩrĩa mokire rĩ, mũthenya wa gĩkinya moka rĩ, makĩhoya o ũrĩa merĩtwo nĩ Ngai, o mũndũ o mũndũ. Marĩkia, niĩ ndaiguire ũndũ wa kwenda kũnyua maĩ. Niĩ kiuga nĩ ndĩrenda kũnyua maĩ. Nĩ ndirikanaga maĩ marĩ na ndigithũ tene, maĩ mekĩragĩrwo ndigithũ-inĩ. Ngiuga nĩ ngũthiĩ kũnyua, nake mũtumia ũcio akiuga rekei athiĩ. Niĩ ndaiguire magũrũ makũnjũka na ngĩgĩa na hinya, tondũ makuĩrĩire rĩu haha. Ngĩgĩa na hinya, ngĩũkĩra na ngĩambĩrĩria gũkinyũkia ta kana kareruta gũthiĩ ũguo. Andũ makiuga atĩ woi, mũtimũnyitĩrĩre ndakagwe. Nake mũtumia ũyũ, nĩ ndirikanaga wega mũno, mũtumia ũcio akiuga Ngai amũhonia mũcoke muge nĩ ekũgwa. Na from that time niĩ ndirĩ ndarwara rĩngĩ atĩ njuge atĩ nĩ ndacokererwo nĩ mũrimũ ũcio. Ngai akĩhonia na akĩhonia na akĩhonia. So kĩama kĩu nĩ nyonaga gĩ kĩama kĩa magegania mũno. Onakorwo ndarĩ mũnini, nĩ ndirikanaga maũndũ macio na ngona ũrĩa Ngai ekire. So Rĩu ciringi magũka nayo yake? Rĩu ciringi ĩno rĩ, nĩguo twacokaga kũmenya. Niĩ thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, nĩ ndoete ciringi. Kuoya? Ngatwarĩra mami ũrĩa ũngĩthiĩ mũgũnda ũguo, twana ũrĩa tũthakaga. O ũrogote mbeca? Ĩ, ngĩrogota ciringi. Ngĩthiĩ ngĩtwarĩra mami, na tondũ nĩ twarutĩtwo tũ ũhoro wa kũheana, ĩ ũgathiĩ ũgeka atĩ rĩu niĩ ndingĩa ndathire ngĩtwarĩra mami. Ndatwarĩra mami, nĩguo anjũririe waruta kũ? Ngĩmwĩra ndaruta mũgũnda. Akĩnjĩra kĩreke thiĩ gũkũ kwa neighbor ĩ, ndĩmorie kana nĩ yao. Athiĩ amoria ĩ, makiuga tia. Mami akiuga niĩ ndĩ mũhonoku, reke hũthĩra. Agĩkĩhũthĩra. Ahũthĩra ĩ, hau njirani nĩ gwatuĩka he mũthuri ũtarĩ mwega. No rĩu tũtiakĩrĩ na kĩrĩa kĩu, na rĩu nona wĩtĩkio wa tene, andũ nĩ makoragwo na wĩtĩkio mũnene mũno. Ndarĩ ciringi ĩyo yahũthĩrwo nĩguo ndarwarire na ngĩrwara na ngĩrwara biũ. Ĩĩ. Ngĩrwara na ngĩrwara biũ. No rĩu nĩwona Nĩho wonjeire rĩu? Ĩĩ, rĩu hau maũndũ nĩho mothe. Ndonjeire, ngĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ na ruo rwa ndaturagwo nĩ magũrũ, kĩongo, nda, ũguo. Na Ngai agĩkĩhonia. Kĩu nĩ kĩama kĩa mbere kĩrĩa Ngai Rĩu haha aningĩire. Moka na ciringi rĩ, ciringi nĩ gũcokia magũcokia kũrĩa? Aca, erirwo ahũthĩre. Mami witũ. O amĩhũthĩre? Ĩ, o ũrĩa ahũthĩrire rĩngĩ rĩ, erirwo O nĩo nĩ mamwĩra ciringi ĩyo nĩyo yarehe maũndũ kana? Ndamatinamwĩra ũndũ. Maugire merwo marehe ciringi. Ĩ, na akĩrwo ahũthĩre. No inyuĩ rĩu mũkĩririkana No ũrĩa- ithuĩ rĩu tũkĩnyitithania. Ĩ, tũkĩnyitithania. Ĩ, no na nĩ ni ndacokaga gwĩciria ndĩ Nairobi, nĩguo ndacokaga kwĩyũria ciringi ĩno yatuĩkire ĩrehwo ĩmwe rĩ, na nĩ ndoete ciringi rĩ, ngĩona hihi Ngai arĩhire thirĩ ũcio na njĩra ĩyo nĩgetha aribasi ũndũ ũcio wa kũhona. Rĩu koguo ngĩkĩhona na Ngai akĩndeithia. Na ngĩkĩho na ngĩcoka rĩu ndarĩkia standard 7 rĩ, nĩho ngugaga ndakinyire 7 rĩ, nĩ ndaiguaga kĩu nĩ kĩama kĩngĩ nakĩo Ngai aningĩire. Nĩ ndaiguaga rĩu Nairobi rĩ, nĩ gũtirĩ andũ aitũ. Ingĩthiĩ atĩa Nairobi na gũtirĩ andũ aitũ? No Ngai nĩ wa magegania, tondũ hĩndĩ ĩyo twathomaga kanitha wa Indi, bishofu ũrĩa warĩ kuo rĩ, nĩ atwendete mũno, tondũ nĩ onaga mami witũ nĩ endete Ngai. Ithuĩ na ithuĩ nĩ twendete Ngai. Koguo nĩ rĩrĩa sponsorship yethirwo ya tailoring rĩ, tuoirwo tũrĩ andũ atatũ, niĩ na airĩtu angĩ erĩ a kuma Embu. Koguo rĩu tũgĩtwarwo Nairobi. Na twathiĩ Nairobi tũgĩgĩka course ĩyo ya tailoring. Na tukirikia ri, riu ni nderaga Ngai ni ndikwenda gucoka gwitu Kirinyaga, ni ngwenda guikara Nairobi. No ĩ ndarigagwo ngũikara atia, tondu riu sponsorship ĩyo nĩ twarĩhagĩrwo nyũmba na nĩ twaheagwo kĩmbeca ũngĩkĩgũra tũirio, no rĩu nĩ yathira. Mwarĩkia kosi ĩyo nĩ yathira. Koguo nĩ ndakĩrigagwo atĩ Nairobi ngũikara ndĩ nau na gũtirĩ mbeca, ndirĩ mũndũ njũĩ. No ngĩra Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, niĩ ndirenda gũthiĩ kuma gũkũ, ndĩrenda ũndeithie njikare Nairobi. That time he mũtumia wa wahunjagia ũtukũ. Ndaigua akĩhunjia ũtukũ akaina, ngauga nĩ mũraika kanu, ngĩciria nĩ nyende kũmenya. Ndorĩrĩria, ngĩrwo nĩ mũtumia, nĩguo ndathire gwake, ngĩmũmenya, tũkĩmenyana, tũkĩendana, ngĩanjia kũhoya nake, na nginya ona nowe wahoeire ngĩihũrio Roho Mũtheru. Na nĩguo rĩu twacokire rĩu twamenyana ũguo rĩ, nĩguo aheire kanyũmba karĩ Korogoco. Okay. Ngĩgĩthiĩ gũikaraga Korogoco. Kĩama kĩu nĩwona nĩ kĩaringwo kĩama kĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na nĩ ndatuĩka wa gũikara Nairobi. Koguo icio nĩ ciama Ngai aningagĩra. Ũhoro wa kũhoya, nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũhoya Ngai rĩ, nĩ kĩndũ kĩna bata. Na nĩ kĩndũ gĩkoragwo ũkagĩa na mũsimamo. Kĩama kĩngĩ ndaringĩirwo nĩ Ngai, nĩ ndathomaga kabuku kangĩ ka rũgano rũngĩ ndaiguaga rwa atĩ mũndũ ahoyaga Ngai aheo baithikiri, no ndaheagwo, na nĩ ahoyaga maũndũ marĩa mangĩ mothe magekĩka, no we ahoya baithikiri akĩrega kũheo. Nĩguo acokire kwĩ Ngai akĩũria Ngai atĩrĩrĩ, na tondũ Mwathani nĩ hoyagĩra andũ rĩ, na ndũrĩ wanyima kĩndũ rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte niĩ baithikiri ndakũhoire na ndũheaga? Erirwo, ndũrĩ wanjĩra nĩ mĩki ĩrĩkũ, ndũrĩ wanjĩra nĩ from kuma kũ. Rĩu ũguo agĩkĩhoya akiuga made in, sijui augire made in what, na agĩkiuga baithikiri ĩrĩa arenda. Agĩcoka nĩ etagia gĩtĩ ta gĩkĩ. Ndaugĩte gĩtĩ arenda kĩa mũthemba ũrĩkũ. Akiuga gĩtĩ arenda kĩrĩa gĩa gũthiũrũrũka. Ahoya ũguo rĩ, akĩgĩa na gĩtĩ na Ngai akĩmũhe baithikiri. Oh, ngĩmenya koguo na mũthuri no ũhote kũhoya akũhe kĩrĩa ũngĩenda. Koguo ndetirie mũthuri brown, mũraihu kũngĩra, mũthomu. Rĩu rĩ, na wendete Ngai. Na nĩ ma ũguo noguo Ngai agĩkire. O ũkĩhoya Ngai akũhe mũthuri ta ũcio. Ĩĩ. Na nĩho ndamenyire atĩ na nĩ ma kweri gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩkũhe. Gwakinya nĩ ũhoro wa ciana rĩ, niĩ nderaga Ngai ndĩrenda kana ka kahĩĩ, Ngai akahe. Rĩu twana twakwa tuothe niĩ ndagĩaga na kũhoya, ngera Ngai gaka ndĩrenda rĩrĩ gakorwo ge kĩndũ kĩna, na Ngai ndaniretire down. Na no njuge nĩ Ngai tu, tondũ in fact kau kaũndũ rĩ, ona rĩngĩ ona ngĩciria nĩ nyonaga ti andũ aingĩ mahoyaga magacokerio ũguo, no niĩ ndahoyaga na Ngai ageka ũguo. Ĩndirikanaga ona fourth born nĩ ona ũngĩaheire nguo ya kairĩtu ndingĩoire, tondũ ndetĩkĩtie nĩ kahĩĩ. Na nĩ nderaga Ngai niĩ ndĩrenda kahĩĩ. Na ndathiĩ kũheo mwana, rĩrĩa ndaheirwo kahĩĩ, ndaigua ta ingiuma gĩtanda-inĩ ndũga ndũge, tondũ Ngai witũ nĩ ahingĩria. Na mwana wa gatandatũ rĩ, ndahoire ngĩre mũciĩ. Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ ndaigua ũndũ ũcio arĩ mũnene mũno. Kũgĩra mwana mũciĩ ndonaga arĩ ũndũ funny. Koguo nĩ kũrĩ athũngũ maumĩte mũrĩmo mokĩte kwa pastor ũngĩ, na nĩ ndirikanaga tũthiĩte open air, makĩnjũria mũndũ augaga kĩrĩa arenda kũhoerwo. Nĩ ndamerire ndĩrenda ngaherwo mwana mũciĩ. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩakwa. Na nĩ ma Ngai aheire mwana mũciĩ, na gũtirĩ mũndũ twarĩ nake, na tondũ mũthuri agĩthiĩ kũgĩra ngari rĩ, akorire niĩ nĩ heirwo mwana. Koguo icio no ciama iria rĩu Ngai ananingĩra, na nĩ ngenagĩra Ngai. Ona ũhoro wa gũthoma kwao, tũtiarĩ na mbeca, tũtiarĩ atĩa, twarĩ athĩni mũno. Tondũ ona hĩndĩ ĩyo andũ maugaga atĩ, "Ĩ, nĩ tũkuona ciana icio ciao kana nĩ igũthoma secondary," matindaga makiuga nĩ ahunjia hau. No ndambĩrĩria ihoya rĩrĩa ndahoire, nderire Ngai, nĩwe tũhunjagĩria na gwaku kwĩna ũtonga mũingĩ mũno, na nĩ ndĩrakũhoya ciana ici ciakwa itikage gĩthomo. Na nĩ ndirikanaga ciama iria Ngai aringire, ciama icio ciana ikĩingĩra, nĩ ndamacagagĩria tũcukuru tũtũ, nĩwona tũcukuru tũtũ tũtarĩ tũnini tũtarĩ atĩa, tondũ ndionaga ta ingĩ afford gũthomithia mwana thukuru njega. No with a miraculous, yani Ngai na ciama ciake, akĩringa kĩama. Mũndũ ũmwe akiuga nĩ egũthomithia my first born. Akĩingĩra cukuru, agĩthoma. Ũyũ ũngĩ nake mũirĩtu, tondũ matiganĩte na mĩeri mĩnini agĩciarwo rĩ, tondũ ndagĩire nda mwana ũyũ mũkũrũ ena mĩeri 7. Koguo ngĩciara gaka kangĩ rĩ, gaka kangĩ karĩ na mwaka na mĩeri 3. Wona nĩ ta maumanĩte thutha. Koguo no ũyũ ũngĩ Ngai nĩ acokire akĩringa kĩama na magĩthoma. Na mwana wa gatatũ rĩ, akinya form 3 akĩremererwo. Aremererwo, ngĩũria Ngai, nĩ ndabastaga mũno that time, na nĩ ndabastĩte thukũ 8, na Ngai akĩnjĩra ciana icio nĩ igũthoma. Koguo rĩrĩa Ngai anjĩrire ciana icio nĩ igũthoma rĩ, mwana ũyũ rĩrĩa ndropire na gũgĩtuĩka thirĩ nĩ mũnene cukuru na ndegũthoma rĩ, niĩ ndacokire o kũrĩ Ngai, ngĩra Ngai, niĩ wanjĩrire mwana ũyũ nĩ egũthoma, na rĩu ndĩretia ũndinge kĩama gĩaku. Na hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio aikarĩte mũciĩ rĩ, he mũtumia wendete kũmũruta saloon. Niĩ ngĩra Ngai, this is part time, no ũyũ no nginya arĩkie secondary. Na rĩrĩa ndahoire ũguo rĩ, nĩ gwakinyire ihinda tũkĩaga nginya gĩa kũrĩa. Twathiaga Kenyatta Road magũrũ. Tũgĩthiĩ kũhunjia kũu, twathiaga magũrũ. Rĩu tũhũtĩte, tũrathiĩ magũrũ, na harĩa tũrĩthiĩ rĩ, tũikarĩte nja, kanitha warĩ nja. O ta ũrĩa akũrinũ nyonaga makĩiga itĩ nja, ithuĩ na ithuĩ nĩguo twathomagĩra handũ mũtĩ-inĩ. Koguo rĩu twagĩthiĩ, rĩu nginya kũina tũtiahotaga kũina nĩ ũrĩa tũhũtĩte. No nĩ twacokire tũkĩina, tũkĩhunjia, na tũgĩcoka oro kahora. Twĩ njĩra-inĩ ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩ, na niĩ nĩ ngũhinga thikũ cigana? 3. 3. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩrongithia. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, akorwo nĩ ũkũhota kũhinga nĩ sawa. No mandi yakinya rĩ, ngĩigua ũndũ ũranjĩra kwĩna ageni maroka. Thimũ hĩndĩ ĩyo itiarĩ, gũtiarĩ kũndũ kũingĩ gwa gũcanjĩra, na kũrĩa wathi gũcanja nĩ kĩbaũ, na ndiarĩ nakĩo. Koguo thimũ ĩyo yaikarire ĩ silence kamũri kamuici. Na nĩguo ndacokire rĩu, na ke ngwĩre Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania. Na Ngai akũĩ nginya rĩrĩa thimũ ihorete ona atĩa. Kwĩ mũhunjia ũmwe agĩtũmana akiuga mahũra yakwa maigua ndĩrĩ ho rĩ, ndĩraĩtĩka rĩ, mahũrĩire mũirĩtu wakwa. Nake mũirĩtu wakwa agĩtũmana kwĩ pastor ũngĩ, nake pastor ũcio agĩtũma kairĩtu gake. Kagĩũka gakiuga thaa 10 rĩ, kwĩna mũhunjia nĩ aroka mena mũtumia wake. Na rĩu ririkane twa nĩ githĩ tũtiararĩte ũguo. He my cousin wahĩtũkĩire hau, agĩtũhe matharũ kohe kamwe. Na agĩtũhe tũmarigũ. Rĩu tũmarigũ tũu na tũmatharũ tũu nĩtuo ndarugire. Rĩrĩa ndaiguire kwĩna ageni, ngĩra late husband atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga tũirio tũnini nĩ ũndũ wa ageni. Akĩnjĩra aca, ciana iria irĩ ciĩ hũtu, tigana nacio, megũka marĩ ahũnu. Ngĩmwĩra nĩwe we tiga gũconoka, nĩ niĩ ngũconoka. Reke ndigie tũnini. Ngĩgĩtigia tũnini, na moka rĩ, nĩ mamaugire nĩ ahũnu, no mũtumia nĩ etĩkĩrire kũrũma tũnini na makĩigua nĩ njega. Ona itiarĩ na maguta, nĩ gũtherũkia ndatherũkĩtie, no maugire iracama wega mũno. After that tũkĩaria, makiuga nĩ ma nĩ ararĩirio nĩ Ngai oke oe mũirĩtu ũyũ wakwa rĩu ũcio third born, mathiĩ nake kũrĩa mũciĩ, nĩgetha mamũthomithie rĩu kuma form 3, mamũthomithie nginya form 4, nake akamateithagia kũrora cũcũ wao auma cukuru. Niĩ nĩ ndaiguire ndakena mũno mũno mũno. Na magĩcoka ngari-inĩ makĩruta mũcere warĩ o hakuhĩ irĩbe, magĩcoka makĩheana, kwarĩ hakuhĩ Dithemba, kwarĩ Dithemba-inĩ, ngĩheo mĩtu 3 ya ngano, maguta. Magĩcoka magĩthiĩ makĩndigĩra 500. Nĩ ndonire kĩama kĩu gĩ kĩnene mũno, no ndiatigire kũhoya. Ndaugire onakorwo kĩama nĩ kĩaringwo, thikũ iria 3 ngwĩrĩte Ngai no ngũcirĩkia. Koguo niĩ ndarĩkirie thikũ icio 3 na Ngai ngĩkĩmuona na njĩra nene. Koguo rĩu mwana ũcio agĩgĩthoma na akĩrĩkia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo kumanagia na hau no twathire na mbere kũgerera o mathĩna maingĩ maingĩ maingĩ. No Ngai aneka maũndũ manene, tondũ anatũteithia tũkaga irio, ũkona Ngai nĩoka na njĩra ciake cia magegania. Na ciana icio ciakwa rĩu nĩ ciana nene, onakorwo no ndĩrakĩhoya Ngai iria itakĩrĩ na mawĩra cikĩone mawĩra. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũthiĩ na mbere kũmeka maũndũ mega. Kumanagia na hau, mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere, kanitha no tũrathiĩ na mbere, no tũrahoya Ngai o ta ũrĩa ũĩ makanitha gũthiaga upside and down. No ũndũ ũrĩa niĩ wanangenia mũno nĩ tondũ niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ thĩinĩ wa kanitha njetereire atĩ kuma kũrĩ andũ, njetagĩrĩra Ngai oke ani supply na njĩra yake, tondũ ũcio nowe ũngĩhota gũ supply. Kumanagia na hau nĩ ndaikarire ũguo ngĩthiĩ na mbere na ngĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia, ngĩthoma maandĩko. No nĩ ngĩgũcoka gũthoma maandĩko macio thutha-inĩ, ũrĩa Jesu akiugire atĩ tũngĩkorwo na wĩtĩkio ũigana hĩndĩ ya karatarĩ, twĩre kĩrĩma kĩehere no kĩehere. Nĩ ndarĩ mũthomi Bible mũno mũno, ona rĩu nĩ thomaga Bible biũ. Na nĩ ndeũragia atĩrĩrĩ, maũndũ maya Ngai augĩte rĩ, na githĩ ti ithuĩ twĩrĩirwo? So mũthenya ũmwe nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai. Ngiuga niĩ ngwenda Ngai ũhe ngari. Hĩndĩ ĩyo ndĩrahoya ngari rĩ, ona iratũ rĩ, taritari ciakoragwo ciĩ ndũrĩku na gũkũ thĩ. But nĩ ndaiguaga ndĩna wĩtĩkio mũnene mũno, tondũ ndonaga mũtumia agĩtwarithia ngari. Ngera Ngai niĩ ndigakua itarĩ ngari, no ũkahe ngari. Koguo nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ũhe ngari. No ngoro ĩngĩ ĩcoke ĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ, no rĩu ona ndaheo ngari nĩ Ngai rĩ, Ndĩtwarithagia atĩa na ndikĩũĩ gũtwarithia? Koguo nderire Ngai ndĩrenda 12,000. Hĩndĩ ĩyo kwarĩhagio 12,000 nĩgetha thiĩ ngakĩrute ngari. Oh, Koguo nĩ ndathire driving. Petang, driving. Ngĩthiĩ Petang na Ũguo thĩinĩ wa ti kĩrathi tene. kĩu rĩ, yathi tene. Thĩinĩ wa kĩrathi kĩu rĩ, kuone no niĩ tu ndarĩ awkward, tondũ atumia arĩa marĩ kũu nĩ arĩa mena athuri mena ngari, na anake arĩa marĩ kũu rĩ, nĩ arĩa marathiĩ kwandĩkwo mawĩra kana aciari ao mena ngari. No niĩ I was just have faith only. Ndiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga wĩtĩkio. Na nĩ nderutire na ngĩrĩkia na ngĩcoka ngĩikara mĩaka 3 itarĩ ndagĩa ngari. O hoyaga, o njokagĩria Ngai ngatho. Na ngari yakwa ya mbere rĩ, ndagĩire ũndũ bani mũno, tondũ nĩ kwendia twendirie handũ. Na twendia handũ hau, niĩ mbeca iria ndagairwo, nderire mũthuri wakwa, late husband, ngĩmwĩra niĩ ngũgũra ngari. Mũkwendia atĩa kana gũgũthiĩ atĩa? Eh? Atĩ tũkwendia atĩa? Nĩ ha nĩ kĩ Nĩ mũkwendia? Mũgũnda, nĩ ciea twagayanirie, ciea tũkĩhe ciana imwe na kũrĩ iria rĩu twagĩkire atĩ. Ĩĩ, rĩu koguo niĩ ngiuga nĩ ngũkĩgũra ngari. Akĩnjĩra aca, ngari ti njega. Ngĩmwĩra niĩ ũguo nĩguo ndĩrai, niĩ ũguo ndĩrai. Nake tondũ ndarĩ maũndũ maingĩ, agĩkĩnjĩra ĩka ũrĩa ũkwenda. Ngĩthiĩ ndakĩendeirio ngari na ĩkĩngia mũno. Na ĩgĩcoke after 3 months ngĩka accident nayo. Oh, pole. Ona no Ngai, kĩu nakĩo nĩ kĩama kĩngĩ kĩarĩ kĩnene, tondũ ndatwaraga mũndũ mathiko na twĩ njĩra-inĩ harĩa ĩtagwo atĩa, makutano rĩ, ngĩigua roho wa Ngai akĩnyonia ta kwĩna ũndũ wĩ mbere. Ngĩambĩrĩria rwĩmbo rũrĩa ruokire nĩ rũrĩa twainaga indi tene, na ngĩrigwo rwĩmbo rũu nĩ rũrĩkũ: "Ndereba nĩ Jesu, tũinũki tũtwarwo nĩ Jesu, ndereba nĩwe Jesu." Yani ngĩũria rwĩmbo rũu na ndarũinĩte tene mũno, nĩkĩ ruoka? Ngĩambĩrĩria kũigua aca ndwarithie ngari kahora. Hĩndĩ ĩyo ndirĩ na experience nene ya kĩrĩa, no ndarĩ courage. Niĩ nĩ ngoragwo ndĩ na courage ĩmwe nene mũno. Koguo rĩu tũgĩgĩthiĩ, no twakinya Mwea rĩ, twahĩtũka Mwea nĩho rĩu ndonire ngari ya mĩraa yũkĩte. Rĩu ngari ya mĩraa yũkĩte mwena ũrĩa ndĩ niĩ, ngĩona ndacoka ũũ nĩ ngũgũithia andũ, ngĩona ndacoka ũũ ningĩ nĩ ngũringwo nĩ ngari ĩngĩ. Ngĩrũa speed, ngĩikara oro hau. Rĩu ĩrĩa yokire ĩkĩngũtha kĩongo gwa kĩongo. Niĩ Ĩrĩkũ? Ngĩciria nĩ twakua. Koguo niĩ ndahingire maitho, ngĩkĩnjeterere araika mangĩre. But ndionire araika. Ngĩkĩũria, tondũ ndirona araika, ta reke hingũre maitho. Ngĩhingũra maitho, ngĩona twĩ muoyo. Aya nguĩte marĩ oho mae sawa. No nĩ twacokire, niĩ nĩ ndauraga thakame na kanua. Nĩ ndatwarirwo Kĩmbĩmbĩ, ngĩcoka ngĩtwarwo Kĩrũgũya na ngĩtiritwo. Ngĩcoka ningĩ nĩ ndagĩcokire, Ngai after 3 months Ngai akĩhonia na akĩhonia. Newe ĩgĩtuĩka light off na ĩgĩthira. Yathira, nĩ ndahoire Ngai rĩngĩ. Ngĩra Ngai, rĩu niĩ Mwathani, njiguaga betha na thahabu nĩ ciaku na gũtirĩ ũndũ ũremagwo, na hĩndĩ ndĩrathoma maandĩko makanjĩra Ngai ena hinya wa gwĩka maũndũ mothe. Ngĩra Ngai, rĩu niĩ Mwathani ndakũhoya atĩrĩrĩ, 500,000 nĩcio ndĩrenda. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kũrĩa ikuma, ona ndirenda kũmenya, no atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda ngiri magana maigana Ũgũre ngari ĩngĩ. matano. Rĩu ndagũra, ndahoyaga mbeca icio nĩgetha ngũre ngari, na he handũ hangĩ ndendete gũthondeka harĩ na gathĩna. Ĩrĩa ya gwaka ũtanarĩhwo nĩ insurance? Ĩyo ndarĩhwo rĩ, ndaiguire Mwathani anjĩra njake kanitha na mbeca icio. Ĩ, he handũ ndakoretwo ndaheo nĩ mũndũ harahaga maĩ. Na rĩu rĩ, rĩrĩa aheire niĩ ndiarĩ na mbeca. Rĩu rĩrĩa ndendaga kũgũra gatukutuku atĩ gagathũkũmaga, ngĩcĩbaga nĩgetha nyone cia gwaka kanitha rĩ, ngĩigua Mwathani ũguo tiguo arenda. Rĩu ciothe ndoire, ngĩthiĩ ngĩaka nacio kanitha. Na kanitha ũcio ũkoragwo na gũkũ Mũgũtha. Onakorwo nĩ wa mabati ndagĩakire. Koguo icio ciathirĩire hau. Rĩu ngĩoya ningĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũhoya, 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 ngĩraga Ngai, rĩu Mwathani, nĩ ndagũthaitha tu ũhe mbeca ingĩ. Rĩu hau nĩho ndahoyaga 500,000. Ngiuga nĩ ndaiguĩte andũ atĩ mũndũ wathiĩte kũrĩa matu-inĩ akauga atĩrĩrĩ, atĩ kũrĩa igũrũ indo ikoragwo ciĩ nyingĩ biũ, no ahonokirie mahoyaga tũni Tũnini. O tũnini. Ndangiuga rĩu ndikũhoya tũnini, rĩu ngũhoya ngiri rĩu 500, ndonaga ci mbeca nyingĩ. Rĩu koguo No nyingĩ. Nĩ nyingĩ cio. Rĩu ndokagĩra ngacokeria Ngai ngatho. O ndokĩra ngacokeria Ngai ngatho, thengiũ Ngai nĩ tondũ wa 500,000, thengiũ nĩ tondũ wa ngiri magana No ndũrĩ ũrakorwo wĩ nacio. Aca, nĩcionete. Ĩĩ. Rĩu rĩrĩa gwakinyĩte na hau rĩrĩa rĩu he cukuru ndekaga psychology and counseling kũrĩa Thĩka, cukuru ĩtagwo Surain. Na harĩ mũtumia twacemanirie nake, na Ngai arathime mũtumia ũcio mũno. Anjũririe atĩrĩrĩ, tondũ wanjĩra wĩ mũhunjia rĩ, beside ũhunjia nĩ kĩĩ kĩngĩ wĩkaga? Rĩu ngĩona atĩrĩrĩ, ahunjia nĩ makoragwo marĩ anyarare na monekaga ta mendete o kũheo. Rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa gĩokire thĩinĩ wakwa rĩ, nĩ ndakoragwo ngĩheo maproti nĩ andũ, ngaheo mĩgũnda nyendie, no rĩu ngona ona ndacaria customer rĩngĩ rĩ, tiga ĩmwe ndakoretwo he ĩmwe he mũndũ wokĩte akĩrwo atĩ nĩ nyendagia, agĩũka nginya mũciĩ na akĩnjĩra nĩ arenda ploti yarĩ o hau hakuhĩ na ĩyo. Rĩu tukiuge nĩ ĩyo ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere. No rĩu kumanagia na hau ndageragia gũkarema, ndageragia Kwendia. gũkarema, ĩĩ. Ona nderirwo ndacaria ũkaigua nĩ wona mũndũ ningĩ nĩ atiga kũgũra ũguo. Rĩu ũyũ ndamwĩrire ndĩna courage, ngĩmwĩra niĩ nĩ nyendagia mĩgũnda, nĩ heagwo mĩgũnda nĩ andũ na ploti nĩ heagwo na nĩ nyendagia. Akĩnjĩra na ndikĩrĩ na mũgũnda wakwa na no twendie, tũngeretie kwendia na ndionaga mũgũri. Ngĩmwĩra nĩ tũkwendia mũgũnda ũcio. Nĩ twethire customer, nĩ ndethirie, tũgĩikara tũgĩikara nginya akĩnjũria atĩrĩ, hĩ, ĩĩ no tũrĩendia mũgũnda ũyũ? Ngĩmwĩra ndũkamake, ũyũ no nginya ũthiĩ. Ngai nĩ ekũheana agũri. Na 21 mweri kĩrĩa 2021 rĩ, nĩguo Ngai aringire kĩama kĩu, gũkĩgĩa na agũri nĩ Kawendetie mĩaka igana? Kawendetie ihinda rĩigana atĩa? Ah, okay, no, tũtiathiĩte mũno, no mĩeri ya nĩ ta mwaka wathiaga. So nĩ twacokire nĩ we nĩ ũĩ andũ makĩgũra mĩgũnda nĩ chain, ũyũ ũkera ũyũ, ũkera ũyũ, ũkera ũyũ. Koguo rĩ, nĩ twacokire Ngai akĩheana mũgũri, na mũgũnda ũcio ũkĩgũra nĩ anjĩrĩte nĩ ekũhe 3%. Koguo mbeca ciakwa iria aneire ciarĩ 480,000. Na arĩa nao twakĩrutaga wĩra nao rĩ, nĩ twahetwo 50 na tũgĩkĩgayana. Rĩu koguo rĩ, na tondũ icio warĩ ĩrĩa agreement itũ nake rĩ, niĩ nĩ ndakeneire Ngai mũno na ngĩkĩgũra ngari na ngĩcoka 500,000 nĩ cioneka. Ĩ, nĩ cioneka. Na harĩa rĩu ningĩ hathĩnagia mũno harĩa bara-inĩ nĩ harĩ handũ kĩmũtaro kĩarĩ kĩnene mũno gĩatigĩtwo ũguo open. Rĩu mũndũ enda gũkĩra gũthiĩ na mũciri ndũrahota tondũ wa mũtaro. Koguo nĩ ndagũrire karabati na ngĩthondeka handũ hau na ngĩkenera Ngai na ũhoro ũcio rĩu ũgĩgĩthira ũguo. Mbeca iria ciatigarire no 250,000 tu cia kũgũra ngari. Koguo na ndanengera mũndũ ũcio mbeca ndiarĩ ndururu ona ĩmwe ndetigĩirie, ndatigirwo ũguo. Ngari nayo ndenderie ĩgĩkorwo nĩ thũku ona ndĩanginyirie na harĩa. Rĩu ndaragia Ngai atĩrĩ, Ngai, karĩ kĩ ningĩ ĩrĩa ĩngĩ ndagũrĩte yarĩ thũku, rĩu ĩno ningĩ nĩkĩ? No Ngai witũ nĩ ndamũhoire mũno tondũ injini yarĩ na thĩna na ndiarĩ na mbeca thutha na mbere. Ko ũtaroreirwo ũkĩgũra? Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, maũndũ mangĩ Ngai akĩenda kwĩgocithia ĩ, nĩ kũhĩngĩcanaga. Tondũ nĩ ndetĩte mũndũ wa mbere oke andorere, na akĩndorera na akĩnjĩra ngari ĩyo ĩna gathĩna, no mwene aranjĩra nĩ tũthĩna tũnini. Tũkĩmĩtwara garage yake ĩgĩthondekwo, no bado ndĩagĩrire. Rĩrĩa nĩguo ndacokire kũrorerwo, nderirwo nĩ injini ĩna thĩna. Niĩ ngari ngĩamba kũmĩiga hau, ona mũthuri agĩkua yarĩ o hau nja, ndĩngĩathire. Rĩu nĩguo ndahoire, ngĩra Ngai, Mwathani, mbeca, betha na thahabu nĩ ciaku. Kana ningĩra kĩama ciama cia magegania. Rĩu ngari ĩno ĩrendwo 50,000 na ndirĩ. Ndageragia gũcaria kana kuona kana nĩ ndĩ ndanyita mbeca ũguo na moko, ngona ona ta ndĩ ndahutia mbeca na moko, nĩ gathĩna karĩa rĩu ningĩ ndageragĩra. Ngĩra Ngai, tondũ mũthuri wakwa akwa akua nĩ ndagereire thĩna warĩ mũnene mũno, nginya kũndũ twararagĩra kona nĩ twagire irio. No rĩu ona wera mũndũ no akĩona kĩmwĩrĩ gĩakwa ũrĩa kĩhana, koguo ona ingĩahũrĩire mũndũ thimũ rĩ, mũndũ ona atarĩ itherũ ndĩnarĩo, ona atarĩ gwĩtua ndĩretua, maũndũ ta macio ũguo. No tondũ niĩ ndanateithia andũ aingĩ mũno ĩ, ngauga atĩrĩrĩ, niĩ tondũ ndirĩ ndahũrĩrwo nĩ mũndũ thimũ, ona ingĩkorwo nĩ 100 ndĩnarĩo, rĩu nĩrĩo heanaga. Nĩguo. Ngĩkiuga, okay, we Mwathani, tondũ nowe ũrakĩmahũri matikandeithie rĩ, kĩhe hinya wa gwĩti wa gwĩtiria mbara ici. Na gatagatĩ-inĩ o kau noko Ngai aningĩire kĩama, ngĩona 50,000, ngari ĩyo ĩgĩthondekwo na ĩkĩagĩra. Koguo rĩu ciama icio rĩ, nĩ ciama cianekĩka, igekĩka wĩ desperate, ndũrĩ ũndũ ona ũmwe, no kũrũgamia warũgamia tu wera Ngai, tondũ rĩu nĩ wona atĩrĩrĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩ kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ, no kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga Jehova. Koguo imani yaku no nginya ĩtestwo. Nĩguo. Ĩĩ, no nginya ũtestwo, tondũ andũ aingĩ meciragia atĩrĩrĩ, atĩ wahonoka ĩ, kana ona ciama ici tugaga rĩ, ciũkaga oro rĩmwe. Nĩguo. Ciama itiũkaga oro rĩmwe. Nĩ kũrĩ andũ mekagĩrwo ciama o rĩmwe makĩhoya, no nĩ kũrĩ andũ wĩkagĩrwo ciama nĩgetha rĩrĩ ũkamenyaga ti hinya waku, ona ti ũhoti waku, nĩ Ngai ũrakũringĩra, nĩgetha ndũkanegoce kana wone wĩtĩe. Koguo niĩ njugaga ciama iria Ngai ananingĩra, nĩ Ngai wanaciringa nĩgetha egocithie na nĩgetha cikomĩrĩria andũ arĩa angĩ, tondũ ndanakorwo na yuthi, ndanakorwo na ahunjia kĩrĩa marriages, nĩyo nĩ ndiũka gwĩka ĩyo ya marriages, tondũ Ngai nĩ akoragwo ahĩte mũrigo mũno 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 wa families, gũcicokanĩrĩria. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ macio mothe rĩ ũragerera, no Ngai witũ no aragwĩkĩra. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũraga gũ-support. Niĩ ndigua kwĩ mũndũ atĩ ona ũmwe atĩ ũngĩ wanahe mbeca icio nyingĩ, no nĩ gũkĩrĩ andũ atare rĩngĩ mũndũ agagũikĩria 1,000 kana 2,000, cigagũtindĩka ũkana ũkagũra irio cia mĩthenya 2 ũguo. No rĩu atĩ mbeca icio nyingĩ atĩ ũkũigua ta atĩ nĩ waheo, nĩ kũrĩ andũ rĩkĩiguaga manakĩruta wĩira atĩ mbeca makona nĩ monire mbeca icio nyingĩ, but niĩ Ngai ananingĩra rĩu ciama icio nene rĩ, nĩ ta icio rĩu ndĩrakwĩra. All of a sudden ũkona Ngai nĩ aringa kĩama ta icio 12,000. Niĩ ndatũmĩirwo nĩ mũndũ itoĩ. Niĩ nda twaumaga kanitha, na tũkiuma kanitha rĩ, ngĩra ithe late husband atĩrĩrĩ, ndũkĩndeithie, anga ndamwĩtagia 200, akĩnyima, arĩ mũritũ mũno, ndangĩakũheire mbeca. Nĩkĩ? Niĩ ndimenyaga nĩkĩ gwathiaga na mbere. Arega rĩ, niĩ ndainũkire ndĩna ruo rwa ngoro, na ti ruo rũu rwa kũmũmena kana kũrakara. Niĩ nderire Ngai, Mwathani, ndathima, tondũ ũyũ no arege kũhe, no we Ngai ndũngĩnjagĩra mbeca. Niĩ Ngai ndagũthaitha ũhe mbeca. Na ndakinya mũciĩ rĩ, na ngwĩciria ndirikanaga nĩkĩ gĩatũma one ĩ nĩ ũndũ ũcio wa kĩrĩa wa gũthiĩ kwĩruta. Niĩ ndĩ mũciĩ rĩ, ndaiguire message yarĩra, ngĩciria no iria cia Safaricom. Ngĩthiĩ kũrora rĩ, haiya, ngĩona nĩ mbeca ndatũmĩrwo nĩ mũndũ. Ngĩũria, mbeca ici rĩ, rĩtwa rĩrĩ ndirarĩmenya. Ngĩgeria kũhũra thimũ ĩyo, ndoire nĩ ĩrarĩra no ndĩroywo. Rĩu ngĩkĩmwandĩkĩra message, ngĩmwĩra, rĩu niĩ rĩ, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa kũndũmĩra mbeca ĩ, nĩgetha ndĩkĩone kana ciatũmwo na mahĩtia. Message iria cokirwo up to now, mbeca icio rĩu ciokire ũguo. He mbeca ingĩ ndĩ ndatũmĩrwo kuma ndiũĩ yarĩ thĩ ĩrĩkũ, no nĩ ndonire nĩ ta mũhĩndĩ, rĩtwa rĩu rĩarĩ rĩa mũhĩndĩ na nĩ mũtumia. Nake andũmĩire 9,000. Naguo hĩndĩ ĩyo ndageragĩra ũndũ mũritũ mũritũ mũritũ, na ndageria gwĩciria rĩu nĩ ndendaga kũmenya mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Hatirĩ na address. Atĩ nĩ ũkũmũhũrĩra thimũ kana nĩ ũkũmũcokeria message, no ĩyo tu. Ah, niĩ ngĩkiuga, rĩu we Mwathani ũkĩrĩ o mwega. Koguo ciama icio rĩ, ciokaga na rĩngĩ ũkona ndũramenya nũ nũ ũcio wa gũtũmĩra, no ngamenya tondũ araika Ngai nĩ matũmanaga. Ngamenya nĩ araika matũmanĩte. He kĩama kĩngĩ nakĩo ndaringĩirwo nĩ Ngai hĩndĩ twaikaraga Mombasa. Nĩ twathiĩte Mombasa tũtũmĩtwo nĩ kanitha wa Pefa. No rĩrĩa matũtũmire rĩ, nĩ twacokire tũgĩka atĩ tũgĩ tũti gũtiahotekekire kanitha ũcio tweragwo tũhunjie, gũtiahotekekire. Koguo rĩu niĩ ndaikarire, twaikarire oro kũu, no nĩ ndathiaga ngahunjia nja ũguo. Na mũhunjia ũmwe akĩnyona na akĩnjĩra no ende tũthiage kanitha, na tũgĩgĩthiĩ. Twathiĩ kanitha tũkĩmenyana, ningĩ tũgĩtwo, ngĩthiĩ semina ĩngĩ, tũkĩmenyana mũhunjia ũngĩ wa Mombasa. Nĩ twathĩnĩkĩire mũno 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 Mombasa, na tũkĩaga nginya gĩa kũrĩa. No nĩ nderire Ngai mũthenya ũmwe ndokĩrire, rĩu twokĩra rĩ, ndarĩ na ciringi 6 na ciarĩ taithi. Ngĩririkana Daudi rĩ, kwĩ hĩndĩ athire hekarũ-inĩ. Akĩrĩa, akĩoya nĩ kanua arĩire kana nĩ mũgate, agĩkĩrĩa. Ngiuga atĩrĩ, niĩ ta ithiĩ ĩno nĩyo ngũgũra mũgate nayo, tondũ ciana ici nĩ ingĩhũtire mũno. Koguo ndathire ngĩgũra mũgate, ngĩũka ngĩtinangia. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na twana twĩrĩ, gaka kamwe nĩ kuonga kongaga, koguo ndagatanukagĩra ngakahe, tondũ gũtirĩ nginya cai, gũtirĩ atĩa. Na nĩ nderire Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, na tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩwe watũrehire Mombasa ĩno rĩ, kana tuokire tu na meciria maitũ rĩ, ndĩrenda 500, na niĩ ndiũĩ kũrĩa ikuma, ndiũĩ kũrĩa ikuma ona ha. Nĩ haiya, niĩ rĩ, gaka kahĩ nĩ ka nĩ tondũ nĩ gatũthumbũraga mũno, koyaga gathaburia gakahagĩra njiko-inĩ ũguo. Ithe rĩ, akoire agĩgatwara na kũu nja, na niĩ ngĩcoka toro na mwana wakwa. Ngĩambĩrĩria kũhoya, ngĩra Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ gũtigatuke itonete 500, na nĩ ngwĩtĩkia atĩ Mwathani, ona thĩna ũyũ tũrarĩa, wĩ hamwe na ithuĩ. Niĩ ngomete rĩ, kĩndũ thaa 5 rĩ, ndaiguire mũrango waringaringwo, na waringaringwo rĩ, ngĩeheria mbathia. Ngai, kũrora ngĩona nĩ overseer. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ndamũkĩũria kĩa mbere ndamũririe, werĩrwo nũ gũkũ? Akiuga atĩrĩrĩ, Ngai gũtakĩrĩ handũ atoĩ. Nĩguo anjũririe atĩrĩrĩ, mũthuri waku eha? Ngĩmwĩra ena kũu bara, reke njũke. Ngĩthiĩ, tũkĩhaica, ngĩhaica ngari, tũgĩthiĩ nginya ho. Tuge nake acukumirwo nĩ mũtumia wake, akorio atĩrĩrĩ, watũmire Wambũrũ na mũtumia mũciairĩ, wamũtũmire kũu nĩkĩ? Marĩ o kũu rĩu atũme erĩtwo oke atũrore. Koguo rĩu rĩrĩa okire, rĩu nĩ twaririe, tũgĩkĩaria, agĩkĩmwĩra, ĩ tũtiakwĩrĩte ũke na mũtumia ũguo. Agĩkĩmwĩra, niĩ mũtumia ndagĩtigagĩra ũ, na nginya mũtiakĩnjĩrire ũndũ ta ũcio. Magĩtua gũthiĩ, matũheire magana maigana? 500. Hi, ũmenye that time ti ũhoro warĩ ithako, 500. Koguo rĩu harĩa nĩ harĩ na thirĩ twarĩ naguo 60 wa kĩoseki, wa nyũmba, tũkĩrĩha 60 cia nyũmba, tũgĩcoka tũkĩgũra irio, irio nini, na tũkĩrĩha thirĩ, tondũ rĩu ũcio wa kĩoseki atwĩrĩte ndegũtũhe irio rĩngĩ, ndatũĩ, na rĩu ona tũngĩũra na mbeca ciake rĩ, rĩu tũgwĩka atĩa rĩu? Koguo tũgĩkĩrĩha kĩoseki, tũgĩtigwo tũtarĩ kĩndũ. Twatigwo tũtarĩ kĩndũ rĩ, mũthuri ũrĩa twamenyanĩte nake aikaraga Changamwe, agĩtwĩ kwĩ mũndũ wokaga Mombasa, arĩ Morris, ndĩrona tarĩ Ben Hinn wokaga, either Morris Cerullo kana Ben Hinn. Niĩ ngĩra mũthuri wakwa atĩrĩrĩ, my late husband, ngĩmwĩra niĩ kũu no tũgũthiĩ Mombasa. Akĩnjũria, tũrathiĩ Mombasa, mbeca ciĩha? Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekũ provide. Na nĩ ndakoretwo ndaheo macini na ndionaga wĩra, no that time nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio wa kuona nĩ tũgũthiĩ Mombasa rĩ, Ngai aringire kĩama, mũndũ akĩndehera uniform. Niĩ ngĩtuma uniform na ihenya mũno. Ngĩcoka ngĩra mũhĩndĩ warĩ hau atĩrĩrĩ, uniform ĩno mũndũ ũrĩa ũgũka kũrehe, tondũ nĩ andĩha, mũndũ ũrĩa ũgũka kũgĩra uniform rĩ, mũnengere uniform ĩno. Na tũgĩthiĩ nginya Mombasa. Twathiĩ Mombasa, nĩ ndarwarire ndwari yarĩ nene mũno, ndaigua thakame ta ĩrathira mũtwe, na rĩu maĩ marĩa ndanyuĩte rĩ, ngĩciria, na tondũ nĩ njiguaga Mombasa kwĩ majini rĩ, kaĩ mũhĩndĩ ũcio, kaĩ mũndũ ũcio aheire maĩ matarĩ mega. Ngĩrwara biũ rĩu, o kũndũ ndaiguaga nĩ ngũkua. Rĩu ngĩra Ngai, tondũ niĩ njiguaga Mombasa mũndũ akua athikagwo mũthenya ũcio rĩ, na andũ aitũ marĩ o kũnene, niĩ ndũkareke ngue ĩ, ũreke niĩ njoke mũciĩ, nĩgetha onakorwo nĩ ngũkua ngagĩthikwo nakũ na gũkũ, andũ makĩmenye ũguo makĩomborece. No Ngai witũ nĩ mwega. After kũhoya mũno rĩ, Ngai nĩ ahonirie na ngĩhona, na tũgĩikara. Mũthuri ũcio nĩ atũheire irio. Twaikarire nake itha ta mĩeri 2, atũheaga irio. Mwana wakwa aikarire mĩaka mĩeri 7 atarĩ arĩa, tondũ ndiarĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe. Rĩu anyua gacũrũ ka white. No rĩu twathiĩ kũrĩa rĩ, eta mũthuri ũcio, ndiũĩ kana nĩ atũire Changamwe, ndiũĩ kana nĩ atũire, no nĩ atũnyitĩrĩire, agĩtũnyitĩrĩra. No niĩ nĩ ndaigua ndingĩenda gũikara Mombasa, no nĩ atwĩrĩte nĩ egũtuoya tũhunjie kanitha-inĩ gwake, no niĩ nĩ ndaiguaga na kũu thĩinĩ gũkũ mũndũ akuaga agathikwo mũthenya ũcio, niĩ ndingĩkwenda no ũrugarĩ ũcio naguo nĩ ndaiguaga ti mwega. Koguo niĩ ndahoire Ngai, ngiuga, Ngai, ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũringe kĩama gĩaku, arĩa a Nairobi matwĩte nĩgetha tũcoke Nairobi. Na ndĩrakwĩra ũguo nĩguo gwekĩkire. Thimũ yahũrirwo na tũgĩtuĩka tũcuĩke Nairobi. No niĩ nyambe thiĩ, nyambe ndige mũthuri, nyambe thiĩ. Na rĩrĩa ndathire rĩ, mũtumia ũyũ ndĩrakwĩra wahunjagia ũtukũ twamenyanire nake rĩ, ndathiĩ ndamwĩra rĩ, nĩ ndĩraririkana ndĩ gwake tukirana to muthuri ni aregete piu ati ndegũcoka Nairobi uyu arenda guikara Mombasa ri. Twaturirie maru, twahoyaga tukirana haha tutiguturukia maru nginya Ngai atwarĩrie. Tũgĩturia maru, tukĩhoya, tukĩhoya, twahoyaga tugacoka tukorania atiriri, we nĩ warĩrio nĩ Ngai? Aca. Ĩ we? Aca. Tugacoka ndu-inĩ rĩngĩ, tukahoya, tukahoya, tukahoya. Rĩa mũico rĩ, niĩ ndonirio oka ehumbĩte thuti ya blue na ngĩonio gĩtĩ kĩrĩa egũikarĩra. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ndonio kĩoneki na ndonio nĩ oka na aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa. Akĩnjĩra basi tũtigĩtie kũhoya rĩu. Ndacoka Mombasa, Mombasa rĩ, nĩguo ndakĩmwĩrire nĩ wega twĩke atĩ tũcoke. Ndendaga kũigua, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O thuti ũrĩa ndamuonire nayo rĩ, noyo ekĩrire na agĩcoka agĩũka Nairobi nayo. Makĩaria na overseer na tũgĩgĩcokio Nairobi. Koguo tũgĩgĩcoka kanitha-inĩ wa Pefa na tũgĩgĩtungata, tũgĩgĩtungata o nginya rĩrĩa ningĩ gwakinyire handũ tũkĩigua ũtungata witũ nĩ wathira kũu. Na rĩu rĩrĩa wathirire nĩ matũheire rũtha. Na matũhe rũtha rĩu ona tũtiamenyaga tũgũthiĩ naku, no nĩ twehokire Ngai. Na hau nĩho twambire tũkĩjoini kanitha ũngĩ na tũgĩthoma twĩ rungu rwa pastor ũngĩ tũrĩ o acirika. From there, nĩguo rĩu twacokire rĩu tũkĩambĩrĩria kanitha. Nayo nĩ story ĩngĩ rĩu ĩrĩa twambĩrĩirie kanitha. Tũgĩthiĩ tũkĩambĩrĩria Kenyatta Road, tũgĩikara rungu rwa mĩtĩ. Tũgĩcoka ningĩ tũgĩcoka tũkiuma hau, tũgĩthiĩ ningĩ he mũndũ ũrĩa twendete atũhe cover, nakuo kũu tũgĩikara. Ngai agĩtwarĩria tũcoke ningĩ kũrĩa, tũgĩcoka o kuo rĩngĩ. O rĩu tũgĩkora rĩu harĩa mũrungu rwa mĩtĩ twarĩ rĩ, rĩu tũtingĩhota gũikara ho rĩngĩ. No Ngai nĩ acokirie agĩtũringĩra kĩama, tũgĩikũrũka kĩanda, tũkĩheo kanyũmba, karĩ kamũkawa. Tũkĩambĩrĩria kanitha hau. O rĩrĩa twagĩa mbeca cia gwaka rĩ, tondũ nĩ twathiĩte gwa cibũ na tũkaheo handũ tũngĩaka rĩ, mũtumia wa kũu akiuga kũu nĩ residential na tũtingĩaka kũu, anga kĩ. Gũkĩgĩa na bunjo nene mũno. Twacokire tũgĩthama ũguo. Nĩ story ndaihu ĩyo. Nĩ twacokire Ngai agĩtũma tũtuĩke stable. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩũka gũkũ rĩu Mũgũtha. Nĩkuo rĩu ndacestũrire na kanitha mũciĩ rĩu. Ĩĩ, koguo Ũguo Ngai nĩ mũrehanĩte nake wega. Tũrehanĩte Na nĩ nake. Ũmuonete. Mũno, nĩ ndĩmuonete na njĩra nene mũno. Na ngona ũtugi wake wa magegania. Na akorwo challenges cianakorwo ciĩ nyingĩ beside ciama icio, ũgakorwo kũrĩ ona challenge, no ngoro yakwa ndĩrĩ yenyenyeka. Ĩĩ, ndĩrĩ yenyenyeka. Nĩ he ciugo ngwendaga kwaria haha thĩinĩ wa Efeso 2 kamũhari ka 8. Ĩĩ. Efeso 2. Ĩĩ, kamũhari ka 8 nginya 10. Ngũthomere oro rĩu. Ĩĩ. Efeso, kaithire nako na the Old Testament, kĩndũre new. Efeso 2. Kamũhari ka 8 nginya 10. Rauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, naguo ũndũ ũcio ndũimanire na inyuĩ inyuĩ ene, no nĩ kũheo mwaheirwo nĩ Ngai. Amen. Na ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwanaruta, nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegoce. Amen. Nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Mwathani agocwo mũno makĩria. Amen. Tondũ ti ciĩko citũ, nĩ wega wa Ngai. Twahonokirio nĩ wega wa Ngai. Koguo hĩndĩ yothe mũndũ ahonoka rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyaga nĩ wega wa Ngai. Ona gũtũra wĩ mũthingu nĩ wega wa Ngai. Ona gũtũra wĩtigĩrĩte Ngai nĩ wega wa Ngai. Tondũ mũtũrĩre wakwa wothe rĩ, nĩ nyonaga ti ũhoti wakwa kana kwĩrutanĩria, nĩ wega wa Ngai ũrĩa ekĩrire thĩinĩ wakwa hĩndĩ ĩrĩa ndahonokire. Na hau akauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha mũndũ ndakanegoce. Ĩ tondũ kũrĩ andũ maheagwo iheo, ũkona mũndũ ũcio nĩ aheo kĩheo gĩa kũhonania kĩ ũguo, akahora, akahana tarĩ we, tarĩ hinya wake. Nĩwe wĩhete. Ĩĩ, nĩ tawe wĩhete, no tũrerwo nĩ wega wa Ngai na nĩgetha tũtikanegoce. Nĩguo. Ta thoma thĩinĩ wa Romans 8:18. Ĩrauga atĩrĩrĩ, amu rĩ, ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno tũrĩ ndĩrĩ kĩene ona hanini, ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũguũrĩrio ũtuĩke witũ. Amen. Koguo kwenda kũũmĩrĩria andũ arĩa maragerera mathĩna-inĩ, ta rĩu ihinda rĩrĩ andũ nĩ mahingĩirwo manyũmba, angĩ matirĩ na school fees, angĩ makagerera maũndũ-inĩ mangĩ maritũ mũno. No tũrerwo atĩ mathĩna marĩa tũragerera rĩ matingĩigananio na riri ũrĩa tũigĩirwo. Koguo nĩ wega kwĩyũmĩrĩria ona mathĩna-inĩ maya andũ maragerera, na especially thaa ici Kenya itũ ĩna mũcukasuko, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kwĩna riri mũnene ũrĩa tũiguirwo, kwĩna maũndũ manene marĩa tũigĩirwo nĩ Ngai. Thoma thĩinĩ wa Mathayo 17, tondũ ndĩrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa mathaa, ndirenda kũikara mũno. 17K. 17:20. Nake akĩmera, nĩ ũndũ wĩtĩkio wanyu nĩ mũnyinyi, tondũ ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũngĩkorwo mũrĩ na wĩtĩkio ũiganaine na hĩndĩ na kahĩndĩ ga karatarĩ, mũngĩkera kĩrĩma gĩkĩ ehera haha ũthiĩ harĩa, na no gĩkehera, na gũtirĩ ũndũ ũkamũrema. Amen. Mwathani agocwo. Menyerete kũhunjia na gĩthweri, gĩkũyũ rĩngĩ nĩ no kĩega, tondũ ĩno ya gĩthweri ĩrauga Yesu akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Koguo rĩmwe nĩ tũkoragwo tũnyihĩirwo. Akauga atĩrĩ, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana. Mwathani agocwo. Koguo reke tũtige kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa andũ arĩa maranyihia andũ, marahũthia kiugo kĩa Ngai, makageria kuonania ta gũtarĩ na ũhoti wa Ngai. We ndũngĩhota gũikara ũtarĩ na hinya wa Ngai, na ndũngĩtinda ona gathaa kamwe. Koguo Jesu nĩ aririe ciugo ici akiuga tiga nĩ kũnyihanyihĩrwo mũranyihanyihĩrwo nĩ wega wa Ngai rĩ, atĩ mũngĩkera kĩrĩma imani iyo nini iyo ndogo tu, kawĩtĩkio kau kanini wĩnako ũngĩgacocera rĩ, wĩre kĩrĩma kĩehere kana maũndũ marĩa me mbere yaku mehere rĩ, nĩ mekwehera. Onakorwo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, no lakini namna hii haitokani ila kwa kusali na kufunga. Yesu tondũ maũndũ maya no nginya ũkorwo ũrahinga, nĩ ũkorwo wĩ mũhingi na ũkorwo nĩ ũrahoya. Koguo nĩ harĩ na ũhoro ũcio wa kwĩhinga na kũhoya. Na thĩinĩ wa Luke 11, Luke 11 11 verse 9. Luke 11 verse 9 ĩrauga, na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga nĩ ahingũragĩrwo. Na rĩrĩ, nĩ ũrĩkũ wanyu wĩ ithe wa mũndũ na mũrũ wake angĩmwĩtia mũgate amũne ihiga, kana angĩmwĩtia kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ handũ ha kĩũngũyũ? Ningĩ angĩmwĩtia itumbĩ amũne kang'aurũ? Nĩguo rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo inyuĩ na mũrĩ oru, nĩ mũĩ kũheaga ciana cianyu iheo njega, ĩ ithe wanyu wĩ igũrũ angĩkĩria atĩa kũmũhe Roho Mũtheru arĩa mamũhoyaga? Amen. Mwathani agocwo mũno makĩria. Amen. Tondũ kiugo kĩu gĩkĩ kĩrauga, ask and it shall be given unto you, seek and ye shall find, knock and it shall be opened unto you. Bwana asifiwe sana. Amen. Koguo rĩ, ũrona atĩrĩrĩ, no nginya twĩtie, ti kuga atĩ Ngai ndaramenya mathĩna maku, Nĩguo. no nginya ũmwĩtie. No nginya ũmũhoe. Nĩguo. Na no nginya ũgĩe na patient, nona tondũ patient rĩmwe andũ matikoragwo menayo. Ũkoraga mũndũ nĩ ahoya, agacoka agakua ngoro. Na Ngai no ahũthĩre njĩra o yothe. No ũcemanie na mũndũ atuĩke kĩrathimo. Mũndũ no akuone, yani njĩra cia Ngai ticio cia mũndũ. Koguo twetagĩrĩra Ngai na njĩra ciothe iria angĩũka nacio, tondũ Ngai ahũthagĩra mũndũ. Agĩũka gũkũrathima ahũthagĩra mũndũ. Ndangĩhũthĩra ihiga, ndangĩhũthĩra kĩ, ahũthagĩra mũndũ. Koguo tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ nũ ũngĩkorwo na mwana, nĩ baba ũrĩkũ ũngĩkorwo na mwana ahoywo kĩrĩa, ahoywo mũgate, ahe mwana wake ihiga? Na nĩ ithe ũrĩkũ ũngĩkorwo na mwana amũhoe thamaki, amũhe nyamũ ya thĩ? Na agacoka akauga, angĩkorwo ithuĩ tũrĩ oru rĩ, na nĩ tũĩ kũhe ciana citũ indo iria njega rĩ, atĩ Ngai angĩkĩrĩrĩria atĩa kũhe andũ arĩa mamũhoyaga Roho Mũtheru? Koguo wakinya hau, the key, Roho Mũtheru. Koguo nĩ kuonania Roho Mũtheru rĩ, it's everything, tondũ akorwo nĩ Roho Mũtheru tũrerwo atĩ ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa ithuĩ tũtiũĩ kũhoya, no Roho Mũtheru nĩ atũcayagĩra na mũcayo ũtangĩmenyeka ũrĩa tariĩ. Koguo Roho Mũtheru nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa ũrenda, nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ marĩa ũragerera, na nĩ akoragwo akĩmenya icokio rĩaku rĩgũka na njĩra ĩrĩkũ. So nĩ wega mũno gwĩtĩkagia Ngai na kũhoya Ngai na kwĩrĩ. Niĩ njĩrĩgagĩrĩra ona akorwo maũndũ no makorwo me maritũ atĩa. Rĩu ndĩna kĩmwana gĩakwa kĩregete cukuru na kĩrauga kĩrenda baithikiri. Nĩkĩ? Atĩ athiage nayo cukuru. Baithikiri nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu ndiũĩ. Rĩu niĩ ona ndageria kũmwarĩria, ngamwĩra baithikiri ti solution, ũkaigua arenda baithikiri rĩu rĩ. Ena thĩna o wothe? Ĩĩ, nĩ arĩ na thĩna wa magũrũ. Onake Ngai, ona kĩu nĩ kĩama kĩngĩ. Nake ena mĩaka 8 agire onjire akĩremwo nĩ gũthiĩ na magũrũ, akĩ paralyze. O ta ũrĩa wahana? O ta ũrĩa ndahanaga. Na paralyze, nĩ ndathumbũkire mũno, ngĩthiĩ Kijabe, ngĩcokio na gũkũ Nairobi ũguo. Na finally no mahoya mamũhonirie. Ĩĩ, although no akĩnyuagire ndawa. No mũthenya ũmwe rĩ, okĩrire akĩnjĩra atĩ, "Mam, tamaka nĩ ndokĩra." Agĩũkĩra na akĩambĩrĩria gũtamba na itĩ. Ndamũkuaga na mũgongo nginya ndaigĩra ngari-inĩ, tondũ gũkũ kũngĩ ũrona e sawa, no ndangĩthiĩ na magũrũ. Rĩu nginya hĩndĩ ĩmwe makanga ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, "Ai, na atumia nĩ mwendete gũtũnia ciana, mwana mũnene nĩ arakuo wake?" Ngĩmwĩra, "Ũyũ nĩ kũrwara e mũrwaru," tondũ eciragia ta ndĩramũkua ũguo. But thutha wa kũhoya mũno mũno, ngĩririkanagia Ngai ciĩranĩro ciake, ngĩririkanagia Ngai ũrĩa maũndũ marĩa aneka, aratwĩra nĩ tũkaigĩrĩra arwaru moko nĩ makahona, nĩ tũkaringa ciama, nĩ tũkariũkia nginya akuũ. Ndarora ciugo icio, rĩu ndetĩkagia, ngera Ngai, "Mwathani, ũyũ ndegũikara kĩonje. Mwathani, nĩ ngũhoya ũyũ okĩre. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkagia na ngahoera andũ arĩa angĩ, rĩu ona ũyũ wakwa, Mwathani, ndĩrenda okĩre." Na nĩma nĩ acokire agĩũkĩra after one mĩeri 9. Ĩĩ, ndĩrona ta yarĩ mĩeri 9, na agĩũkĩra na agĩthiĩ na magũrũ. So nĩ ndacokire ngĩmũtwara Kijabe, agĩthĩnjwo. Agĩkwo operation, tondũ ahona rĩ, agĩkũra magũrũ makĩambĩrĩria kũinama, akinyaga na haha ũguo. Ngĩmũcokia Kijabe, agĩthĩnjwo, na rĩu magũrũ macio makoretwo mekĩrĩtwo kĩ iratũ cia plastic. Rĩu nĩkĩo atindaga akiuga agũrĩrwo kĩ, agũrĩrwo baiki. No na niĩ rĩngĩ ngakora rĩngĩ kwĩna tũ challenge, o ta ũrĩa ngũkiugaga mũtũrĩre ndwagaga tũ challenge. No Ngai witũ akĩrĩ o mwega. Oh, rĩu rĩngĩ nĩ kũremererwo aremagĩrwo nĩ gũthiĩ, nĩkĩo arenda mũithikiri. Ĩĩ. Kamũithikiri karĩa Na wa mbia nĩendete. cigana? Nĩ wa 15,000. Oh. We, mũndũ ũngĩkĩhutio nĩ ũndũ ũcio rĩ, no atuĩke kĩrathimo kwĩ mwanake ũcio nĩgetha agĩthiĩ na mbere na mathomo. Ti mbeca nyingĩ icio, by the way. Nĩguo. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa testimony yaku, na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa andũ maracia testimonies ta icio gũkũ, tondũ rĩngĩ nĩ twĩkaga testimonies ingĩ cia kuga cia ũkaigua, "Niĩ ndathire kwa mũrogi, ndathire ngĩrogwo, ĩ ndathiĩ ngĩkora mami witũ arĩ mũhoi ngoma," kĩ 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 kĩ. No rĩu yaku nĩ ĩratuonia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekaga maũndũ manene mũno mũno. That mũno is true. To gũciaga icio cia maũndũ macio ma mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu ĩno nĩ ĩratuonia ũrĩa ũrehanĩte na Ngai throughout, na ũndũ ũrĩa nyingĩ wangenia mũno, kana ũndũ ũrĩa nderuta mũno na rũgano rũu rwaku rĩ, kaba kwĩhoka Ngai no matter what. Na warĩkĩrĩria na kiugo kĩa bata mũno hau na kĩa goro, tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa mũraini ũcio twathoma wa Luke, Harĩa mũico hauga atĩa? Verse ĩyo ya mũico twathoma. Ĩno ya Luke? Atĩ angĩkorwo inyuĩ mũrĩ oru na nĩ mũhotaga kũhe ciana cianyu, ĩyo na Gĩthũngũ ĩkiugĩte gift, nĩ mũhotaga kũhe ciana cianyu indo iria njega, Ngai angĩkĩrĩrĩria atĩa kũhe andũ arĩa mamũhoyaga roho wa roho mũtheru? Ndiũĩ kana nĩ mwaigua hau. Handũ hau hena ũritũ mũno. Ũritũ mũnene mũno. Mũno mũno. Na Mũno. Guũrio mũnene mũno na makĩria ũguo ndauga. Ĩĩ, na hakauga atĩrĩrĩ, despite ya indo iria ciothe wĩ nacio, ũngĩkorwo ũtarĩ na roho mũtheru, kwĩ Ngai that is nothing. That But if is you have Holy Spirit, it is everything. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ rĩrĩ, tondũ rĩngĩ no ũhoe na wone ndũrona. Ĩĩ nĩguo. No nomenya Ngai ekaga maũndũ mothe na gĩtũmi. Ĩĩ nĩguo. Ta rĩu thĩinĩ wa rũgano rũu rwaku rĩ, he ũndũ nderuta na ndikĩũĩ kana nĩ werutire ũguo. Ona ngĩhoyaga ngeraga Ngai wendi waku wĩkĩke. Yeah, that is Tondũ true. ta rĩu harĩa wahoya ngari ya mbere rĩ, nĩwona kaũndũ karĩa yathiĩ eka. Ĩĩ nĩguo. Toko Ngai ndendaga wĩikare na ngari ĩyo. Nĩwona nĩ ndakorwo nderuta kaũndũ hau ũguo, no okorwo Ngai ndendaga, ndikwenda wambe ũgĩe na ngari yathi na yagĩa accident, na tũmaũndũ te ũguo. But anyway, that is according to me, hihi ũrĩa nderuta ũndũ-inĩ ũcio. Hena morutani maingĩ mũno me thĩinĩ wa rũgano rũu rwaku, na tũthiaga tũgĩthomaga oro mũthenya, na kaũndũ gothe wekĩrwo nĩ Ngai rĩ, nĩ kagĩrĩirwo gagakũruta ũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. That is true. Rĩrĩa hihi wona ũndũ mũũru, tondũ to nginya tũgĩcemanagia na mawega na mawega, ona maandĩko no maugĩte ũguo. Ndiramenya nĩ ibuku rĩrĩkũ, na he mangĩ bado maugĩte maũndũ marĩa mega na moru makoraga andũ othe, andũ ega na andũ oru. Na andũ- yeah, Ũguo that is true. kuga wĩ mũhonoku ti kuga atĩ ndũgakorwo nĩ maũru. Ĩĩ no nginya. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio woka rĩ, ũgakĩmenyaga woka na gĩtũmi, Ĩĩ nĩguo. Na ũkageragia kũmenya gĩtũmi kĩa ũndũ ũcio, tondũ ta rĩu niĩ ingĩona kaũndũ nĩ ngeragia nĩ he kaũndũ ũcemanagia nako, ũkona kaũndũ gaka nĩ spiritual kind, kenda kũmenya nĩ ũndũ wake kana Ngai arenda ũthome Ĩĩ, atĩa. nĩguo. Ũguo nawe wacemania na rũgano rũrũ warũigua, nĩ wega ũkĩmenye Ngai arenda ũthome ũndũ ũrĩkũ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũciana ithuĩ, na nĩ tũgũka gũkũ rĩngĩ nĩgetha ũcie maũndũ macio mangĩ. Nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩ ũndũ wa testimony ĩyo yaku, mũmanĩrĩrie nake. Ĩĩ nĩguo. No na hihi mũndũ ũngĩgĩkorwo na support ya mwana ũcio waku hihi, kana hihi ona ũngĩgĩkorwo wĩna mũithikiri, to nĩ kũrĩ mũndũ ũkĩrĩ na mũithikiri na ciana ciake nĩ cianenehire, Ĩĩ nĩguo nĩguo. amĩigĩte kũu na ithuĩ to mũkĩaranĩrie nake. Ĩĩ nĩma nĩma nĩma. Heana namba ya thimũ. Okay, mbere ya heanĩte namba, no nyende njĩre andũ nĩ kũrĩ ũthingu, tondũ andũ aingĩ mũno nĩ magĩaga nganja, makona ta mũndũ atangĩhoteka e mũirĩtu gathirange na atũrie ũthingu. No niĩ ndĩ mũira atĩ mũndũ nĩ ahonokaga e gathirange na agatũria ũthingu. Koguo kĩrĩa hoyaga nĩ Ngai akandeithia thiĩ na mbere kwenda Ngai. Koguo Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega athikĩrĩria, na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Niĩ nĩ ngoragwo na kanitha. Mbere ya heanĩte namba yakwa, kanitha wĩtagwo The Pillar and the Foundation of the Truth Ministry. Ũngĩenda tũthome nawe, wĩ harĩa Mũgũtha, wĩ njĩra ya Thika, harĩa Ruiru umĩte na Thika Road, ũringe rũĩ wambate karĩma, he petrol station hau ya Shell, ũingĩre na njĩra ĩyo on your right, ũgũthiĩ nayo nginya Mũgũtha secondary school, Blessed Mugutha Secondary School. Ndũkaingĩre na Mugutha o rami-inĩ kũhĩtũka kĩa kĩa mbere, on your right hand nĩ ũkuona kanitha wandĩkĩtwo The Pillar and the Foundation of the Truth Ministry. Wahĩtũka kĩea kĩu kĩirigĩtwo na kariaria nĩ ũkũwona. Koguo nĩ ndagũkaribisha Sunday, ũngĩigua no wende gũka, nĩ tũthomaga na tũgakenera Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekaga maũndũ manene. Koguo Ngai amũrathime. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 500 252, 0711 500 252. Thank you so much. Marĩtwa no aheana? Marĩtwa makwa njĩtagwo Beatrice Wanjiru, kana Bishop Beatrice Wanjiru. Thank you so much. We really appreciate your time. God bless you so much. Tumwendete muno eroreri aitũ, mũgĩe na ihinda rĩega. Amen. Asanteni sana. Thank you. Yeah, thank you. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndĩ nacio ciĩ mwena wa Eastern Bypass, na nĩ broti ciĩ handũ hega muno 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 muno. Kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami. Ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1, ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ ona broti igĩrĩ peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha, kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb. Nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta two bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka, hihi ona wenda kũ invest na mwena ũcio, no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia, no wake na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagia, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara. Ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru. Nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ. Ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna igĩrĩ. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ, 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana. Hũra namba ĩyo ya thimũ, 0724 33 3313. Karibuni sana. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩ nacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ciĩ handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area. Na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau, hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100, quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, ma supermarket mekuo, mathukuru mekuo, ma college mekuo. Ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately. Na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno. Ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega. Ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ, 0724 333313, 0724 33 3313, nigetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengera Milimani Estate, mko karibu sana. Asanteni sana.